Timu ino ya Nyarari iri meharĩrĩire ma mũico kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo mbere ya kũmbũka gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Turkey mweri ũkĩte wa gatatũ. Gũkĩrĩ ũguo mũthaki wa karaiga gatagatĩ kuma Vihiga Queens ũrĩa wĩkaine ta Cynthia Shilwatso nĩ orĩtie nyabara David Ouma kũmweheria kuma kũrĩ grupu ya athaki arĩa maromboka. Of course one player ndaje report ambayo ni Cynthia Shilwatso because now iko confirmed in terms of ile move yake nyenda pale Spain. Of course ame request that tuweze kumpea opportunity aweze kupass this situation to Spain. Ouma atanyĩtwo kũrekereria marĩtwa ma athaki 21 a mũico mbere ya muthia wa mweri ũyũ na arĩa makanyita itemi thĩinĩ wa mbitika ici. What's important now ni mimi kwa today I'm assessing the qualities of the players kwa camp so that I can know at which level that kama coach ndaweza kusukuma hao wachezaji. Kwa kweli wako kwa pre-season na itahitaji tu wasukume properly ndio tuweze compete enough come next week in Turkey. Kenya kuhuthira mbitika ici rita meharĩrĩria ma ngucanio cia gwetha tigiti wa gũgathaka gĩkombe kĩa Africa iria cigatabanio mweri wa 4 na mweri wa 6 mwaka ũyũ.